Morning, actually, the water level was so high, and we were worried because at one point we thought that maybe they could sink. And there is a lot of silt also in the dam. Maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS manyitanĩire na maabitha angĩ a ũgitĩri na kũgeria njĩra ciothe mangĩhota kũhonokia njogu icio iria ciatinda maĩ-inĩ makĩria ma mathaa 12. Ona magĩkenagĩrĩra mweke ũyũ, no macakaĩte nĩ kwagagio nĩ njogu ici mahinda kwa mahinda. Na rĩrĩa irarĩkirie kũrĩa mbembe, irarĩa nginya makorobia, cirarĩkia kũrĩa indo citũ, ciratwananga, no mũico ciragwa irima rĩrĩ ũrarĩona haha. Na rĩu rĩ, ithuĩ tũrĩmagĩra harĩa njogu ciokire, njogu ta 30 cigĩũka, cikĩingĩra harĩa mũgũnda, cigĩspini kila kĩndũ. Ngai mwathani. Andũ a gũkũ nĩ mathiĩrĩkĩte mũno, koguo nĩ tũngĩũria KWS ĩrore raini ĩno wega nĩgetha tweherie mbara ĩno ya andũ na nyamũ. We have Laria forest, which is just next door here. And so the issue of the elephants coming out of the forest and invading farms around here, or even coming for water like the ones we have seen, is very common. Kũratuĩka njogu icio iragũire kũrĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa kũhithũkĩra mũgũnda wa mũrĩmi ũmwe. Mũthia mũthia, njogu icio nĩ ihonoketio na igacokithio mũtitũ-inĩ wa Rariak, thirikari ĩkĩranĩra gũtabania mĩhang'o ya gũcigitĩra na kũgitĩra mũingĩ, matanya marĩa makũrongoreirie kũrĩa nyama ya tũhũ magĩkunĩkanio. They are from Lariak forest, and we thank God that the operation went on well, and nobody is injured, and the wildlife are also okay, and they have gone back to the forest. Ona thengia ya mũingĩ ũkwĩrorera njogu ici cigĩthambĩra thiranga-inĩ ĩno, ũrateta nĩ gĩtangĩko kĩrĩa matũngĩtio nĩ njogu ici, rĩu makĩenda thirikari ĩmehererie. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ndururu, Ng'arua, Kĩnamba, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno, Peter Mwangi. Tũthiĩ mwena wa Murang'a, na kũrarĩ na gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Marura, wodi-inĩ ya Makũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Maragwa kũu Murang'a, na nĩ rĩrĩa ngari ĩmwe ĩraremereirwo ndoro-inĩ na gũkorererwo ĩkuĩte nyama cia bunda makĩria ya 40. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmakĩtie aikari. Mũnini wa komishona Gĩtonga Mũrũngi akiuga atĩ nĩ manyitĩte mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrahũngwo mahũri. Marĩkĩtwo mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a nĩ Victor Kinuthia, na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara cia itũũra rĩa Marura, wadi-inĩ ya Makũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na gũthũka kwayo nĩguo gũcũngĩrĩirie ngari ĩno kũremererwo thutha wa ikari kwĩyumĩria nĩguo mamĩtindĩke, nĩguo marahũrirwo nĩ kĩhera na marenda kũmenya kĩrĩa ĩkuĩte. Yahingũrwo, maratũngirwo nĩ nyama ici cia bunda. Nayo ngari iria cikuta wĩra ũcio rĩ, rori ya mbere ya kuama ĩrĩa nayo gũte kũiyĩra nyama, nayo ya kuama rĩu nayo yanyitwo nĩ ndoro, rĩu ĩkwamĩte harĩa mũtaro-inĩ, na nĩguo ũhoro ũkire kũmenyekana. Itĩna inini kuma haha nĩ mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo bunda ici cithĩnjagĩrwo, na thutha wa gwĩkinyia kuo tũratũngwo nĩ ciongo, mahũngũ, nyama cia nda na njũa cia makĩria ma bunda 40. Mĩaka itũ yothe gũkũ tũtirĩ tuona mahĩtia kana ũndũ wothe wa mũthemba ta ũyũ, koguo nĩ ũndũ wa tũhahũra na twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ, tondũ gũkũ gwitũ ona bunda gũtikoragwo, na tũcokete tũkona kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ, ta ene kĩo kana atongoria kuo, nĩ twaigua twamaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmakĩtie aikari magĩtigĩra kwaya gũkorwo matũirio nĩ nyama cia bunda magĩciria nĩ cia ng'ombe. Ũrĩa ng'unda icio cirutĩtwo ngothi kana rũa kĩongo, ndũngĩkũrana nĩ kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa mbarathi kana nĩ kĩa ngamĩra, wokuga no kĩa ng'ombe, na ũkĩnyua thubu rĩ, ndũngĩmenya nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Kũringana na mũnini wa komĩcina Gĩtonga Mũrungi, ena thĩna wa magũrũ na nĩguo mani woire maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ndereba wa ngari ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na no arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri, no mamwe ma marĩa arĩkĩtie kũhithũria nĩ atĩ nyama ici makoretwo magĩcitwara matũũra-inĩ ma Kayole, Nairobi. Ni pamoja pia na wale wengine ambao walikuwa, ambao tulifahamishwa kwamba walikuwa ni kadri ya watu kama 10 ambao walikuwa pale na ambao walihusika kwenye uchinjaji wa wale wanyama. Kwa kuhoji zaidi, tulifahamishwa kwamba na yule dereva sasa ambaye tuliweza kumnasa kwamba ile nyama ilikuwa inasafirishwa hadi sehemu ya Kayole Kona, Nairobi, na kwamba ni kazi ambayo hufanyika mara kwa mara. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũtarĩtwo atĩ nyama ici no ikorwo irĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. In fact gũkũ gũtirĩ bunda, koguo bunda ici ciumĩte kũraihu kũrĩa tũtoĩ nĩ kũ, na koguo rĩ ciũkĩte na ngari na igeretwo kũrĩa kwĩ borithi na igakinya nginya kũ nginya gũkũ. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ ũngĩkora cirutĩtwo kũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ aigĩte ngwatanĩro nĩ kũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario. Icio nĩ tũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio hiyo sana. matokeo. Ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Karoneka ge gakĩgu na nĩkĩo aria ahotaga gũkahũthĩra o ũrĩa wothe ekwenda. Wona rĩu ona mathĩna ma kwĩrehera nĩ wonaga haha ngĩringa gĩtheri na ikorobia rũcinĩ ũkeciria nĩ kũrĩa mũno ĩ tiguo. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Nĩũkwenda kũhonio nĩ Jesũ akũria nĩ mĩaka mĩrongo mĩingĩ nũtũire haha Jesũ aroiga woe kĩbarĩ. No wĩgwatĩre rwĩmbo rũu tasikiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya star 812 star 790 hash. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano akorwo ndĩkwarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku hamwe na mĩtaratara ya kũmba kamĩtĩ kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Kũhĩtũkĩra kana Odinga augĩte thirikari ĩrathugunda njĩra cia kũhithũria kana kũhũthĩria akenya thogora wa mũtũrĩre ona makĩria no ta kũrĩhia ũheani wa ibandĩ na kũrĩhia motungata mangĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheanwo nĩ thirikari gũtarĩ na marĩhi. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na na riboti ĩno makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga acemanĩtie na atongoria a ndini Aingĩ a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri, mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Odinga augĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩkũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yaga kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, kumba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka hamwe na gũthũrima moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Bei ya mafuta irudi chini, bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini, bei ya stima irudi chini, nauli ya kusafiri irudi chini, hata kodi ya nyumba irudi chini. Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga kama hiyo report haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi. Kitu ya pili, if they have not addressed the issue for IEBC, then that report is not complete. We shall shoot it down. Ateti arĩa marĩ mĩario-inĩ ya ũiguano kuma ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja marerĩkana matirĩ maraiguithanĩria ciĩgiĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkinyĩrĩirie no nginya ũkinyanĩre. Oho Odinga nĩ atetetie thirikari nĩ kuongerera marĩhi ma motungata matiganĩte ma mũthingi hamwe na kũrĩhia motungata marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheanwo gũtarĩ marĩhi ta ũheani wa ibandĩ. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu anataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya. Oho Raila nĩ akanĩtie ateti gũtwarithia na mbere kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akiuga nĩ iracokia bũrũri na thutha ihinda-inĩ rĩrĩ. Odinga orĩtie atongoria kũruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo matanambĩrĩria kũmereria mata itĩ ingĩ nena nene. Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake iko kwa Hansard, anasema nataka kuwa gavana, nataka kuwa gavana. Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza, unaanza kung'ang'ania mambo ya ugavana. Kwa sababu gani? Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya campaign miaka 5. Raila akĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi augĩte nĩ ahĩngĩcirwo nĩ kũmwĩra atiganĩria kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana wa Nairobi kĩa mwaka mũhĩtũku, akiuga mũteti ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio yarũgamirie ndakinyanĩirie ikĩro na nĩkĩo mahotirwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkwamũkĩra ona cia thaa 3 ĩno rĩrĩa nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Mũndũ ũgĩtwo Charles wa Ng'ondu wa T-Fall Foundation wĩ kũrĩa US geithĩka mũno, na mũndũ ũgĩtwo Josephat Mukono wĩ harĩa Facebook na Waithira Njoroge Generator ũranjĩra ũratwĩra kũndũ gwĩtagwo Qatar. Geithĩkai mũno inyuothe mũratwĩrĩra nginya nja wa bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa hothe mũrĩ tũkamwĩra nĩtũmwendete mũno. Reke Kamau ahutie nake andũ erĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Thengio nĩ kũnjĩra hutie andũ aigana erĩ na tamenya ũguo nĩguo ngwĩka Njoroge. Wĩtĩkie ndĩ mwathĩki, ngũhutia andũ aya erĩ na ngwamba kũgeithia Njũgũna Flozi e harĩa Kikuyu. Njũgũna Flozi wĩ Kikuyu nderwo ngũgeithia nĩ George Mbugua Gilbis arĩ kũrĩa Amerika na njĩra ti mũkenu. Njũgũna Flozi George Mbugua Gilbis ti mũkenu ũhingie ngirimiti ĩrĩa mwekĩranĩire nĩ amenya nĩ atĩa na nĩ ĩrĩkũ. Ũcio ũngĩ ngũhutia tondũ nderwo hutia andũ erĩ rĩ nĩ Gabriel Ithũmbĩ arĩ o kũrĩa Ndaragwa. Anjĩra atĩrĩrĩ Njoroge ngũgeithia mũno, na angĩkorwo harĩ ũndũ ũmũkenagia nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũmuramura magathĩti. Gabriel Ithũmbĩ e Ndaragwa Nyandarua County nĩ atũgeithia rũcinĩ. Niĩ nĩ ndahutia erĩ arĩa nderwo. Nĩguo nĩguo nĩ wega nĩ gwathĩka. Reke tũikĩrie tũcokererie na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ndaugire ndigagũkararia ona ũngĩnjĩra tĩri nĩ cukari niĩ ndigagũkararia. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Asante Viusasa? sana. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje, Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nĩkĩ? Ndĩramenya ndũrenda ũhiki wakwa na Kritika ũrũgamio, koguo ndagũthaitha ũrũgamie Kritika ndakanũmĩrĩre. No he mahĩtia ndeka. Mahĩtia marĩkũ? Nĩ ũndũ wa gũkena, niĩ nĩ ndamwĩra atĩ ithuĩ twĩna wĩira ũmwĩgiĩ. Nĩkĩ ũreciria? We njĩra. Mwendwa, hena ũndũ ndĩrenda gũkũũria. Rĩu Njethera ingĩ igĩrĩ nene ta icio. Ũrenda gũkua mbembe? Ĩ, mbembe njega. Ũkũrugĩra o gũkũ? Ĩ, o gũkũ gũkũ. Na ũkage kaingĩ? Ĩ. Mbembe gũkũ nĩ nyingĩ. Ĩ. Gũkũ itingĩthira. Ĩ. Kana nĩ ũrenda ingĩ? Ĩ, reke njiganwo nĩ ici. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga, nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Huhĩrĩria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Haya, twĩ rĩera-inĩ wa Gĩthĩnji. Yes. Na nguona arĩ wega tũmuramure ngathĩti angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Ndirĩ na kaũru niĩ. Yes. Na ndirĩ na kaũndũ kangĩ ingĩongerera, no nĩ wangenia nĩ kũnja nĩ mũrorania na Bishop Mwai, ũrĩa wa Jesus Winner. Nĩ tũgũcira mũno. Ĩ, nĩ mũndũ mũthuri mwega. Mũndũ wa bata mũno. Bishop Mwai, geithĩka mũno. Ĩ. Mũno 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 Ĩ. mũno mũno. No tũgeithĩrie Apostle Kiongo. Ĩ, mũno. Ona Apostle Kiongo. Ĩ, ĩ. Na matura igũrũ rĩroiga atĩa? Ĩ. Igũrũ wa bũrũri ũyũ. Ĩ. Ĩtiguo? Ĩ. Ĩ, atungatĩri, athĩnjĩri Ngai, andũ a kanitha harĩa mũrĩ, twĩrei igũrũ rĩroiga atĩa. Bas. Twanjie na ngathĩti wa Daily Nation. Nĩyo ndĩ nayo haha. Yandĩkagwo nĩ a Simon Ciũri na ndimwĩrĩga. Ĩ, Ciũri. Ciũri nĩwe nĩ mwandĩki mũno gũkũ. Kuma rĩandĩkire headline ĩho rĩ, ngĩrega kuona story ĩngĩ yake. No nĩ angenagia tondũ nĩ akoretwo akĩandĩka wega. Mũno. Mũno mũno mũno, na makĩria maũndũ ma Kiambu matiagaga handũ. Ĩ, na no tũkũmakora. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga mũthenya wa ira rĩ, nĩ atacũkia ikinya rĩrĩa rĩrarehire gĩthagathago mĩario-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ timu ya Kenya Kwanza, nĩyo thirikari, na timu ya Azimio. Kũratuĩka mararĩ kũrĩa kwandĩka riboti, Kũrĩa Machakos. Kũrĩa Machakos, Nĩ riboti marandĩkaga. Makĩandĩka rĩ, no makĩandĩkaga, no kĩona riboti ĩkĩandĩkwo ĩ, kĩra, haha nĩ twaugĩte ona, haha nĩ twaugĩte ona. O rĩ marandĩka marareherwo gathimũ. Aha. He. Gathimũ karoima kwa Azimio. Ĩ. Andũ a Azimio marerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ ti hĩndĩ mũrandĩka ĩ, tandĩkai ũũ. Ugai ũna. Maũndũ maya kenda mekĩrwo. Akorwo ti ũguo rĩ, mume mũcemanio ũcio. Marerwo ũndũ wa mbere, kwandĩkwo atĩ nĩ kweherio igoti rĩrĩ rĩrarehirwo rĩa nyũmba. Mbeca iria irarengwo andũ cia nyũmba cieherio, housing levy yeherio. Yeherio biũ. Wa kerĩ, muge VAT ya maguta yume 16% ĩcoke ũrĩa yarĩ hĩndĩ ya Uhuru 8% nĩgetha maguta ma ngari magĩe raithi. Acio ti Azimio marerwo ũguo? Ĩ. Mweherie VAT ĩyo yume 16 to 8%. Haya, thabarĩ ici mũtumaga cia gũthiĩ nja wa bũrũri Mũcinyihanyihie na gĩkĩro kĩa 20 na kĩa 30 harĩ igana. Nĩkĩ? Nĩgetha mũhote gũtũcĩvĩra ciringi bilioni 230. Koguo thabarĩ ici ithiagwo nja wa Kenya nĩ irĩaga mbeca nyingĩ ũũ. Mũno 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 mũno. Atĩ cingĩnyihio na 30% no tũgũsave ciringi bilioni 230. Thabarĩ icio ciĩ goro tondũ andũ acio mathiĩ nĩ maheo per diem na magacoka makarĩhĩrwo mĩkawa ĩrĩa ya goro na magacoka makarĩhĩrwo, yani maũndũ maingĩ marĩhagĩrwo nĩ ta gĩkeno, nĩ ta ikeno, nĩ maigagwo wega mũno magĩthiĩ nja. Njoroge ngũrie. Ĩĩ. Angĩkorwo 30% is equal to 230 billion, what is 100%? 690, that's about 700 billion. Mbeca iria ihũthĩkaga gũthiĩ nja. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, gacai karĩa mũheaga andũ gwa thirikari, hospitality, tiguo? Tũtiũkaga wabici cia thirikari kũnyua cai. Tũrehaga mathĩna, tũkaga kũhingĩrio maũndũ. No mũhinga, no mũnyihanyihie maũndũ macio na by 25 to 30%. No mũgũtũcĩvĩra mbeca. Tonyai njera-inĩ citũ. Yes, this one. Kwĩna ohwo aingĩ mũno. These I support. Twĩna ohwo. Yes, this one. Kwĩna ohwo aingĩ mũno. These I support. Twĩna ohwo 66 na amwe mohetwo mahĩtia petty. Na hĩndĩ ĩrĩa tuoha muoho kũrĩa njera rĩ, nĩ ithuĩ tũmũheaga gĩa kũrĩa, tũkamũhe security, tũkamũhe medical. Yani nĩ ithuĩ tũramũrĩha. Andũ arĩa me njera nĩ ũndũ wa maũndũ petty marekio maume andũ 66,000 njera ikorwo na andũ cikũhota gũtuga andũ 32,000 na ona tweka ũguo wa gĩthĩnji rĩ tũkũhonokia ciringi bilioni 18. Yes, ndakũragia atĩrĩ Kamau, rĩu mũndũ atĩ nĩ kũnyua nĩ wamũtwara thĩinĩ, ũkamũheaga gĩa kũrĩa, ũkamũheaga gĩa kũnyua na hagũkoma. Atĩ anga nĩ akirĩtire disturb, nĩ marekio. Nĩ momwo hau hacibũ, nĩ athiĩ agatheragia hacibũ. Yes, njera ĩna andũ aingĩ mũno matarĩ na mehia mekĩte. Mahĩtia civil rĩ, athibetaga mũndũ gũtwarwo thĩinĩ. Andũ 32,000 rĩ, kibe ndũkamake kĩbindi gĩaku no gĩgũthiĩ na mbere. 32 ona ũngĩoya andũ 1,000 nĩ ũgũkorwo nĩ mĩaka 3 ũtarĩ wacokera mũndũ. Ĩĩ, tondũ kibe hata kũmaka uge rĩu rĩ kĩbindi gĩakwa atĩa? Kĩbindi kĩrĩ o kuo. No, abataraga andũ 52 mwaka. Ĩĩ, one. Andũ 52 mwaka rĩ, koguo na angĩoya andũ 1,000 rĩ, nĩ mĩaka 20. Nĩ mĩaka kĩbaũ, koguo kibe ũrĩ o wĩra hau atiga kuoya Ndũkamake atĩ nĩ ũkwaga andũ, no nĩ tũgũsave bilioni 18 tũngĩtia tũrute tuohore andũ njera arĩa matarĩ na mahĩtia marĩa manene. Ũngĩnyua maguta ma ngari o rita ĩmwe ya maguta ma ngari Njoroge rĩ, he ciringi 18 na ngĩthiĩ andũ a Cero ya Kiambu Road harĩa hakuhĩ na Evergreen manjĩrire nĩ matwĩroragĩra. Thank you very much. Mũgeithĩke inyuothe Cero ya Kiambu Road hakuhĩ na Evergreen. Ũngĩnyua rita ya maguta ciringi 18 ciagwo nĩ thirikari cia kĩndũ kĩretwo road maintenance levy. Naigua road maintenance levy Kamau no amĩigue. Haya, na haha nĩho na nĩ ndakũragia atĩrĩrĩ, tũrarengwo mbeca cia gwaka bara, tũgacoka tũkarengwo mbeca cia kũmĩ maintain. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndũgĩake tũrĩhagie kũ maintain. Rĩu barabara ĩyo rĩ, one ĩ, hau nĩ ũracira. Rĩu handũ ha tũrengagwo ciringi 18 rĩ, tũrengwo ciringi 5. No igua hena ĩyo, koguo tũrarengwo ciringi 18 cia road maintenance, tũgacoka tũkarengwo ciringi ingĩ 5 cia road cia petroleum development levy. Ici citrorie nicio cirahũthirwo, ici cia petroleum development levy rĩ nicio irahũthirwo gwĩka stabilization, ici nditige kũrengwo. No rika ndio kũrekirwo stabilization kwa kama maguta matikuongererwo, ici citirĩ na thĩna tondũ nicoka ikaruta wĩra ũngĩ. No ici ciringi 18 Kamau rĩ nĩ nyingĩ mũno. Irio iria cirauma nja wa bũrũri ũyũ rĩ, kana irio iria ciumaga factory rĩ, itige kũrĩhĩrio igoti nigetha irio cigĩe raithi. Na ithuĩ twa zero rate rĩ, mũrĩmi witũ ekwendia kĩ? Ekwendia atĩa? Ndengota kũ compete na nĩwanyita ta rĩu rĩ, nĩkĩo ũroragia atĩrĩ, nĩkĩ itumbĩ rĩa kuma Ũganda rĩakinya gũkũ na ciringi 9 na rĩa mũrĩmi wa Kenya rĩtingĩke ona ciringi 12 rĩtikũhete kĩndũ. Umenye tũngĩ zero rate Kamau, na nĩ wega, na nĩ rĩendekithia rĩega. Twa zero rate rĩ, ithuĩ arĩmi aitũ arĩa mahandaga rĩ, nĩ mekũhota gũ compete na arĩa na arĩa irĩma na nja. Kĩu nĩ kĩũria tũngĩũria. He kĩu kĩngĩ maraiga nĩ kĩ? Mweherie magoti kũrĩ mbuku iria icabagĩrwo gũkũ, ũndũ ũmwe na indo cia gũthomithia iria ciuma cithondekagĩrwo gũkũ rĩ, educational materials, ũndũ ũmwe na mabuku ta rĩrĩa rĩa mũthuri ũrĩa rĩrĩa the Iron Bishop, one ũrĩa ũratwĩrire rwabangĩirwo kwa Mara rũkĩinĩrwo gwa Kaigai rĩ, rwararĩirio kwa Mara no rũinĩrwo gwa Kagai. Yes, etagwo Bishop Peter Njenga. Ũhoro wa kũrĩhia duty kana igoti rĩa magoti weherio. Rĩu Azimio marerwo mauge maũndũ marĩkũ macio rĩrĩ mamoiga rĩ, mwena wa thirikari ũrauga hapana, tũtingĩtĩkĩra, tũtingĩtĩkĩra ũguo. Na tũthiĩ page 4 na 5 tuone marongerera atĩa. Mũtigwetĩkĩra ũguo tũrenda ithuĩ na ithuĩ twauma tũtigũikara mũcemanio-inĩ ũyũ. Ona gũtuĩka No andũ arĩa mararĩrĩria ũmenye rĩu mũndũ ũrĩa wĩ thĩna-inĩ nĩ Kalonzo na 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 Icũng'wa. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa arĩa angĩ mbunge-inĩ arĩa maratongoria mĩario ĩno. Tondũ rĩu ũmenye rĩrĩ, Kalonzo rĩ e mĩario-inĩ ĩno na nĩwe thirikari ĩrorete igũrũ. Haya. Azimio. Ĩĩ, na Azimio ĩtiguo nayo nake Icũng'wa rĩ nĩwe thirikari na Azimio marorete igũrũ matongorie kĩ mĩario ĩno. Rĩu rĩ marauga atĩrĩrĩ, nona ũhoro ũcio wa percentage wa magoti atĩ hatirĩ ũndũ mangĩka tondũ nĩ kwĩrwo merĩtwo nĩ IMF, International Monetary Fund, nĩyo yathĩte Kenya, ĩgatha thirikari sovereign. IMF ĩgoka ĩkoiga akenya marĩhio magoti. Ndĩrakwĩrire Kana tũtarĩ atĩrĩrĩ, wĩyathi. Tũkoragwo twathĩtwo Kamau, twanengerirwo wĩyathi wa bendera. Mũthũngũ atwathaga arĩ o kũ? Arĩ o Ngeretha. Yes. Bũrũri wĩna wĩyathi ũgathwo nĩ andũ atĩ IMF nĩyo yugĩte tũritũhĩrio maica. Tondũ ta rĩu IMF na World Bank rĩ, ciabangirwo kana ciathondekirwo nginya mahonge nyingĩ cia UN ciathondekirwo Kenya ĩtarĩ yagĩa wĩyathi, koguo ciathondekagwo iteithie mabũrũri ma rũraya, ti ma gũkũ Africa. Ti ma gũkũ Africa. Ithuĩ tũtiheagwo marũni soft, tũheagwo marũni commercial. Maritũ mũno. Na rĩu tondũ nĩ rĩngĩ nĩ mũrenda marũni mao rĩ, mamwĩkĩragĩra mĩtaratara mĩritũ ya kũhinyĩrĩria andũ anyu nĩgetha o mahote kũmũhe rũni rũu. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, kũraritũha. Azimio maroima maruga riboti ndĩkwandĩkwo tũtarĩ na maũndũ marĩkũ mau mau cio twaiga. Rĩu kũratuĩkire nĩ megũcemania na minister wa mbeca ũgwĩtwo Njũgũna wa Ndung'u, nĩgetha rĩrĩ gatatũ kimeke kĩngĩ, nĩgetha orio atĩrĩrĩ, Professor Ndung'u, tweheria gĩkĩ rĩ, One. ũngĩthiĩ atĩa? Ikũmbĩ rĩhana atĩa? One twĩna kĩ bũrũri wĩna kĩ? Thebo itũ, thebo itũ rĩ, nĩkĩ gĩkuo? Tondũ twata kweheria coke ningĩ twanjie kwara rũhĩ. Haya, nĩ ndoima hau, tũthi page two. Ndakwĩra ũguo ũraigua naigua, there is nothing we can do, it's a deal, it's part of the deal with the IMF. Nĩ tũbatiĩ twethe gacĩra karĩa tũngĩeherera andũ aya. Mũthenya ũrĩa tũkahota kwĩgomania, tũhote kwĩrĩhĩra mathirĩ maitũ kana tũhote kwĩrũgamĩrĩra na mbeca citũ iria tũrathondeka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ ũkona andũ arĩa makĩanjia kuga nĩ kwenda gũcenjio thirikari. Page 2 nĩ rũcinĩ rwega, good morning kũrĩ security guards. Mũndũ wothe ũrutaga wĩra wa soja. Nĩ mũkuongererwo mũcara. Nĩ mũrĩhĩtwo mũcara mũnini mũno matukũ maingĩ. Mũndũ wothe wĩtagwo soldier, security guard, abatiĩ kũnengerwo mũcara wa ciringi 30,000. Geithe kamũrage wa Jimradi security. Gwĩ kambuni cia security 2,000 iria ciandĩkĩte andũ ta hakuhĩ 1 million. Ĩkamarĩngia atĩa? Ĩni security nĩ ingĩ. Ĩ ta gũkũ Nairobi rĩ, gũtakĩrĩ nyũmba ĩtarĩ guards. Haya, andũ 2 million? Ehe. 1 million, ah, 1 million soldiers. 1 million, ĩ. That's a lot, no nĩ ega. Haya, rĩu rĩ, waga kũmũrĩha 30,000, ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhũrwo faini ya ciringi 2 million kana ũikio njera kana cierĩ. Haya, mũcara ũyũ wa 30,000 nĩ kuga atĩa? Basic pay nĩ 19,000. Ũheage soja waku 19,000? Ĩyo nĩ basic pay. Icio nĩguo mũcara. Ũmũhe mbeca cia nyũmba ciringi 3,000, ũcoke ũmũhe overtime allowance ya 8,000. O ĩ, tondũ nĩ akĩragia mathaa. Yeah. Overtime allowance ya 8,000, nyũmba ũmũrĩhĩre 3,000, na basic pay mũne 19,000. Twamũnengera icio ciroka 30,000, tũmũrenge cia NSSF 1,080, tũmũrenge cia NHIF, rĩu retwo SHIF, 825, acoke arengwo pay as you earn ya 1,229, acoke arengwo affordable housing levy ya 450. Arĩkia kũrengwo icio ciothe rĩ, ũmwĩkĩrĩre akaunti-inĩ yake ciringi 26,415. Nĩ icio ũkĩhota gwĩbanga nacio. Icio nĩ egwĩbanga nacio. Kũgĩkorwo kĩrĩhwo 26,000 cia kũinũkia, ti cia kũre cienenge rĩ, nona mũndũ ũcio sawa. Mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra na kambuni ya security ĩretwo SGA, ndiũ SGA nĩ kuga atĩa, SGA security firm, arauga arĩhagwo 1,500 ya wakwa kwa mweri. Nĩcio ainũkagia? Thutha wa kũng'urutwo tondũ arutagwo mbeca nyingĩ. Gross salary yake nĩ 18,000, 16 ikamba igathi maũndũ mangĩ, ainũkagia 1,500. Ũngĩ nake arauga na mũtikangwete rĩ, ĩ mũtikamũgwete rĩtwa na kambuni yake rĩ, aronanirie pay slip yake. Gross nĩ Nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩothe ũneagwo, ũtarĩ ciothe itaranĩirio ciothe, ũtarĩ ũrarengwo nakĩ. Ũyũ aneagwo 20,000. No he kambuni cirĩhaga wega mũno. Kambuni ĩtagwo KK na tũtitarainie. KK Security nĩ ĩrĩhaga andũ wega tondũ ĩneaga mũndũ ciringi 3,400. No ĩrĩa ĩrĩhaga igũrũ biũ nĩ Securex. Securex. Securex Agencies. Ĩrĩhaga mũndũ 37,000. Cio nĩ mbeca njega. Cio iti njega. No rĩu gwatuĩka yangĩ minimum cikorwo ciĩ 30,000. Yes, na waga ũguo fine nĩ ciringi 2 mirioni njera kana cierĩ. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ kwandĩka mũ security ũtaumĩte kambuni registered. Okay. Twĩ hamwe? Ĩĩ. To kwandĩka mũndũ atĩ nĩ watchman hau haku. Ĩĩ. Ũrĩgĩraga Atindane na gĩcũgũma hau. Ĩĩ. Nĩ ũthiĩ gwa kambuni registered. Ũheo mũndũ wao wa security. Ta ye mwenye onake ambwĩtwo Gratom. Ĩĩ, ya Kĩmari. Ũthiĩ kũu gwa Kĩmari. Woe thigari kuo. Yes. Nĩ twĩ hamwe? Ĩĩ. Ũthiĩ kwa Mũrage. Ĩĩ, Jimland. Ĩĩ. Ũthiĩ kũu kwaya kambuni ici ciothe. One. Woe borithi kũu. Na kambuni ĩkorwo nĩ registered. That's a good Nginya one. arĩa nona aya marangagĩra estate. Ĩĩ. No nginya moime gwa kambuni registered. Ĩĩ, na rĩu kwenda cikwenda ciĩkĩragwo rĩtwa rĩa mũndũ haha. Yes. Tondũ nĩ makoragwo na uniform, wega nĩ makoragwo na uniform. Yeah. Ũkamenya nũ mũrangĩri ũcio nĩ ũrĩkũ. Koguo nginya gũkũ ma estate-inĩ andũ maikaraga nĩ mwĩbange. Na nĩ kwĩ hĩndĩ nginya gwokĩte atĩ no maheo mĩcinga arĩa mekĩte training. Mĩcinga tũtikũmane. A Uganda nĩ marĩ. Nĩ gũkũ Uganda soldier a gate. Acio kũu na gũkũ nĩ tofauti. Gũkũ tũtikĩmane mĩcinga. Tũgũthira. Tũgũthira. Nĩ maikara na njũgũma ĩyo. Mĩcinga ca. Hapana. Aikare hapana hapana hapana. Hapana, tũthi page Hapana, 6. hapana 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 hapana. Hapana patia bunduki. Hapana hapana hapana. Tũthi page kĩ? Page 6 wa gĩthĩnji kũhe ndeto ci haha cia Raila. Raila Odinga nĩ mũmũĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Raila Kenya. Nĩ arerira. Nĩkĩ ningĩ Raila eka? Kĩrĩa gĩatũmire ere Wanyonyi eherere acoke Westlands. Eherere gĩtĩ kĩa gavana Nairobi. Twarĩ o haha Kamau. Twarĩ ĩĩ. Really, Na ti tene. tũkĩrehe Wanyonyi haha. Ĩĩ, nĩ warehire Wanyonyi. Ĩĩ. Tondũ Raila arauga nĩ kwĩrwo onake erĩtwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Polycarp Igathe nĩ ekũcinda Nairobi. Nĩ acindire. Igathe nĩ acindire. Aca. Mũndũ ũrĩa ũngĩacindire Nairobi kwa Azimio nĩ Wanyonyi. Timothy Wanyonyi ũyũ wa Westlands. Tondũ wa mbere hĩndĩ ĩyo tũkĩrora siasa cia hĩndĩ ĩyo cia Nairobi rĩ, siasa cia Nairobi nĩ itongoragio nĩ ũkabira mũno. Na ũngĩrora gũkũ Nairobi rĩ, Yes. Kabira ĩrĩa ĩ andũ aingĩ mũno nĩ Agĩkũyũ. Ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Njaruo. Ĩgacokerwo nĩ Baluya. Ĩgacokerwo nĩ Ikamba. Ĩgacokerwo nĩ Gĩthii. Ũngĩrora matrix cia kabira icio, no ũrore Wanyonyi arĩ better suited Kũwina. gũkĩra Gũkĩra Igathe. Na nĩguo na nĩ maretĩkĩra hau. Na Raila akauga Wanyonyi is a gentleman. Tondũ nĩ etĩkĩrire gũcoka Westlands erwo. Tondũ ũngĩrora Nairobi rĩ, Raila nĩ acindĩte gĩtĩ gĩa president Nairobi. Nĩ macindire Senate. Ĩĩ, kena Sifuna. Nĩ macindire women rep. Koguo cia county ciarĩ na thĩna. MCA magĩcinda nyingĩ mũno. Ambunge Nairobi Azimio kona ambunge 10 na kĩ. Othe makorwo me 17 nĩguo ĩ? Ĩĩ. Azimio kona 12. Hakuhĩ 10 na kĩndũ ĩ nĩma. Ĩĩ. No kĩa gavana gĩgĩthiĩ kĩamonyokeire ha? Kĩamonyokeire ihĩtia rĩa kũrehe Igathe magĩtiga Wanyonyi. Igathe atanoka rĩ, rĩu tũgũciaria rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ya gũciaria rĩ, nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Ngatia. Ĩĩ. Ngatia. Ngatia kiumbuthũrwo taũni ĩno. Na Ngatia akinyũkĩtie makinya manene ĩ. Manene. Ĩĩ, athiĩte wega mũno. Ngatia athiĩte wega mũno. Ĩĩ. Gũkĩrehwo Igathe. Igathe ũyũ rĩ. Igathe arehirwo nũ? Twacoke ho. Rĩu, ndũtige kĩrĩa Njoroge atĩrĩrĩ tũgĩe na ndeto ici. Tũthiĩ ndeto Sawa, ingĩ. tũgĩthiĩ na mbere. Igathe- Nĩ akĩrehwo. Nĩ are- ĩĩ. Tũtikũria. No ũrĩa wamũrehire erire Raila Igathe nĩ egwĩka atĩa? Ũririkane Igathe rĩ mabangĩtwo na Sonko 2017 marĩ a Jubilee macinda rĩ Igathe akĩrwo atĩrĩrĩ we ũkũrora maũndũ ma policy, administration and management. Policy, admin and management ya Nairobi. Ĩĩ, tondũ nĩ maũndũ marĩa ohĩgĩrĩire. Ĩĩ, nawe Sonko rĩ ũkarora maũndũ ma political siasa rĩu. O rĩrĩ macinda na manjia wĩra mĩeri 5 ĩtathirĩte rĩ Magĩtana mĩrura. Igathe agĩtiga Kĩehera, wĩra. ĩĩ. Akĩeherera agĩthiĩ agĩtiga Sonko. Sonko githĩ tu arehire ũrĩa Arehire Kananu. Kananu. Ĩĩ. Ndagĩka na nuthu gũgĩũka Ĩtagwo atĩa ĩno ĩrarĩ ya Nairobi ĩratongagio nĩ Metropolis NMS. NMS. Ĩĩ. NMS githĩ ti guoka Ĩĩ. gwatuĩka nĩwe gwĩka atĩ Sonko ndawahagũrwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ igathe thutha wa kweherera Sonko rĩ oka kumĩra tũtigĩtie thikũ nini tũthurane nĩ mwamuonire. Na nĩ na ndonire akĩrugũrio. Ĩĩ. Nginya kũndũ athambagi cioro na kũruga nĩ ndanamuona athiĩte handũ akahĩhia mbembe. Ũngĩwinia Ekĩrĩte ekĩrĩte ka ekĩte na kĩrabu gũcabu andũ he andũ athire kĩrabu erage andũ hau mũrenda kĩ. Njoroge itũ Njoroge gĩtĩ gĩtiethagwo na thikũ igĩrĩ ithatũ. Ah, kamau nĩ ũrangenia. Ta rĩu ũngĩenda gũtuĩka gavana wa Kiambu na ũtuĩka nĩ njĩ ndũrenda nĩ wanjie rĩu. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũmbunge handũ nĩ wanjie rĩu. Ti ndagĩka cia mũico rĩu igathe okire ndagĩka ya mũico rĩu Raila nĩ arerira. Raila arauga acha nĩ ndahĩngĩcirwo. Korwo twaigire Wanyonyi arũgame twĩ ta Azimio angĩrĩ gavana. Gavana wa Nairobi angĩrĩ Timothy Wanyonyi. Arabu ngũrie rĩ tondũ nĩ wagua nĩ wandarĩra kabira hau rĩ na wanjĩra Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ rĩ mũgĩkwaga gũthurwo Nairobi nĩkĩ gavana? Nĩ matrix nĩ mathabu nĩ mathabu marĩa mekaga mathabu mao mangĩ meka wega mũndũ ithuĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mathabu rĩ mathabu nĩ maingĩ ta rĩu ngĩrora rĩ hĩndĩ ĩrĩa nona mũgĩkũyũ tuge ta Ngatia kana Waititũ. Senator wa mbere wa Nairobi senator wa mbere wa Nairobi arĩ Sonko. Sonko ĩĩ. Sonko athurĩtwo gĩtĩ kĩu nĩ aingĩ ũngĩtuĩria Gĩkũyũ na Ikamba na Ikamba rĩu nĩguo ndaigua atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnja acoka athurwo gavana Ĩĩ. nona Waititũ mũtikahũthie Waititũ. Waititũ angĩheo kura cia Gĩkũyũ gĩothe rĩ kana tuge gavana ũrĩa ũngĩenda gũkũ Nairobi aheo kura cia Gĩkũyũ gĩothe acoke amathĩrĩre gũkũ kabira ici ingĩ ciothe sawa. Ĩĩ, ũrabatara wethe kabira ĩngĩ ĩmwe nĩ woya gĩtĩ. No rĩu ũroraga atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ angĩrũgama ũcoke aya angĩ marũgame ta rĩu tuge maheo nĩ kura ici ingĩ nĩ kabira ici ingĩ ciothe rĩ nĩ ũkũgũthwo. Ũcoke ũtare atĩrĩrĩ agĩkũyũ aingĩ a Nairobi rĩ mathuranagĩra gĩcagi marĩnjĩstĩte gĩcagi na wa kabira ici ingĩ maimĩte kwao magoka Nairobi Magoka makarĩnjĩstĩra gũkũ. Ta rĩu rĩ we ndonire umaga ho ũgathiĩ ũgĩthũngũri gũthurana Ĩni. no ikaraga Nairobi. Yes. Ĩci Yes. Jimmy ũyũ athiaga Naikuru gũthurana na ikaraga kũ? Brendan athiaga Mĩrũ ona kaba Mĩrũ. ona kaba ona kaba ithuĩ Eh. Brendan imaga gũkũ agathiĩ Mĩrũ. Thiĩ page 11. Kau nĩ kega no atĩrĩrĩ Kamau ũguo wagweta nĩ kwagĩrĩire twĩcirie no nginya twĩcirie maũndũ ta macio na ũmenyege atĩrĩrĩ nĩ maũndũ ũtangĩhota gũcenjia ũhoro wa ũkabira ndũrĩ hĩndĩ ũgathira gũkũ bũrũri-inĩ Rĩu nĩ kũrĩ kamwene gũkũ Nairobi. Ta rĩu Njoroge reke ngwĩre nyũmba ĩyo mũraigua ĩgwĩtwo ya gavana he mũndũ wanyu hau mũkwaria ũũ tũraria tũndũ twaku nĩ tũkũhiũha hiũha. Ĩĩ reke ngwĩre ia mũtigathakage na power. Na rĩrĩ na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ twĩtĩkagĩre gũcindana competitively. Yes. Atĩ ngorwo nĩ kura rĩ ona ngorwo mũgĩkũyũ ũkamenya nĩ wĩna bata na kura cia mũgĩkũyũ no nĩ ũrabatara bado kura cia kabira ici ingĩ. Koguo ũrĩa ũkwĩiga how you keep yourself na ũrĩa ũgwĩ position wĩ position ta nationalist no nĩ ũramenya bado andũ anyu meha nĩ ũrabatara andũ anyu me harĩa nĩ ũraka atĩ nĩ ũramakuĩra nyama ya mondo. Yes. Kanuku nĩ ũrĩinũka na kanuku. Na kanuku Tondũ eventually no ũrĩinũka kwanyu. Ĩni ũcoke wĩ mũnene ũkĩinũka nĩ wĩtaga andũ anyu ndundu mũkarĩa ndundu na nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. Yes, na ĩgathama mũkarĩa ndundu na andũ anyu. He kamim karendikĩtwo social media iraĩ ka landlord ũroragia mũndũ wake mũkomboria atĩrĩrĩ we ũreciria tũrĩaga kĩ we amwĩra ndathamire iyo ũranjũria ũhoro wa kĩrĩa ngũkũrĩha na kĩmweri ũyũ ndiũ twathamire rĩu koguo nĩ wega mũndũ akamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Kiambu page 11 andũ a Nairobi na Kiambu good morning mũrerwo mwĩmenyerere nĩ mũkũrĩa nyama cia bunda. Kũratuĩka nĩ kũronirwo nyama kiro makĩria ya 3,000 cia bunda. Gũthĩnjĩtwo makĩria ma bunda 70 harĩa Makũyũ. Makũyũ nĩũĩ Makũyũ? Makũyũ ndahona. Makũyũ he gĩthĩnjĩro kĩho kĩrathĩnjwo bunda na bunda icio ciyĩtwo Mũrang'a yothe na nyama icio cirarehirwo Nairobi na Kiambu. Nĩ ũrĩa tiga nĩ ndona Victor Kĩnuthia agĩtwĩra mwandĩki wa mohoro mena kabirũ tiga nĩ ngari ĩrakwamire ĩrĩa ĩrakuĩte bunda nĩ tũtingĩkamenya ngari ĩrathire ĩrakwama andũ meka kũmĩkwamũra rĩ maraigua mahũrwo nĩ kĩhera na nyama icio imwe nĩ irabutha ona kũrugwo na gĩko nĩ bunda ti njũru kũrĩa by the way ĩngĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire na ĩgererio njĩra iria ciagĩrĩire ithe ndĩrĩagwo bunda nĩ ĩrĩagwo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrĩa Mwalimu Farm Ruiru sub county nĩkuo nyamũ icio ciyagwo kai ta menya maraiya nginya ng'ombe ĩna ihu ĩgathĩnjwo ng'ombe ĩrorete gũciara ĩkaiywo ĩgathĩnjwo Ng'ombe ĩgĩkamwo ĩrutagwo njũku ĩgathiĩ ĩgathĩnjwo. Bunda itironeka Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na Embu, cirathĩnjĩrwo harĩa Makũyũ, cigekĩrwo pick-up ikarĩhwo bypass. Niĩ ndamba kweherera nyama. Ĩ tũtingĩeherera. Rĩu na nĩkĩo reke tũtige tũkĩrie hau. Njoroge, wĩ mũrĩu gũtũ gwa bunda akorwo nĩ ũrĩa mũtwe. Na mũndũ ũrĩaga gathambutha nĩ mũrĩu ka ndangĩaga kani kani nona kani. Ĩĩ. Kani ga bunda. Ũrakora mũndũ anyitĩte rũbaru ũkarigwo ĩ mbaru ĩno yaneneha ũũ rĩ. Kana mũtiro ũyũ woma ĩkwana rĩa mũtiro ũkaigua wĩ mũmũ, ndũkanorie nĩ wa andũ. Nĩ bunda. Ĩĩ. Mũcirĩte irathĩnjĩrwo Makũyũ, ikarehwo Nairobi na Kiambu. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ twerwo hau, ta thoma hau page 11 hau kona-inĩ, nĩkĩ twerwo atĩ no tuohwo? Ũngĩhũthĩra weather information without approval of state, ta twĩre hau, niĩ ndinahona. Haiya, no nyende kũnyita haha harathiĩ atĩa mũndũ kũnyita disseminating ithuĩ ti wĩra ũrĩa tũrutaga, ithuĩ ti wa dissemination. Ũngĩthiĩ kuga atĩ nĩ gũkura na tiwe ũbatiĩ kuga. Nĩ ũkuohwo. Ũngiuga nĩ gũkwara na tiwe ũbatiĩ, nĩ ũkuohwo nĩ kũhĩngĩca. Kagũthiaga atĩa gũkũ bũrũri wa Kenya? Ũguo kũrĩ, Njoroge, ũngĩanjia kwĩra andũ atĩ nĩ gũkwara gũtikura na tiwe tiwe wa meteorology, nĩ ũkũhũrwo faini ya Koguo no ngona itu rĩũkĩte rĩtũtungĩirie. Ndũkanauge nĩ ĩno nĩ mbura. Atĩ ũhũre mbica nginya live ngene gũkũ. Aca, nĩ ũkũnyitwo. Aya, tathoma wega, tathoma first paragraph. You disseminating any data or information from the weatherman without approval will now be an offense, attracting a fine of up to 5 million shillings or imprisonment of up to 2 years or both if a bill before the Senate becomes law. Atĩ kwĩna watho, kwĩna mũtaratara wa watho twarĩtwo mbunge-inĩ ya Senate atĩ ũngĩheana ndeto ciĩgiĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera kana rĩera na ndũrĩ na rũtha kuma kwĩ mũndũ wa meteorological department kana weatherman, nĩ Ũbatiĩ ũkuohwo. Kuohwo nĩ kũhenia mũrĩmi Haiya. na kũhenia bũrũri atĩ nĩ kũraura na gũtiraura. Page 20, what, 21? Page Is it? 21. No, page 20. Tũrĩkie na page 20. Nĩ tũraririe ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Amason Kingi. Ĩĩ. Arĩ governor wa Kilifi, ĩĩ, tamu 2. Mĩaka 10 agĩitĩrĩrwo ciringi bilioni 140 na nginya kĩoro ndenjire. Ciringi igana rĩa bilioni 140, na tũrona we after Turkana na Nairobi nĩwe ũheagwo mbeca iria nyingĩ cia kũgeria gũkũria matũra nĩgetha ma ĩgũkorwo gũgĩkũra na ihenya. Ndarĩ kĩndũ angĩonania, ndarĩ ũndũ atigire kwao Kilifi, atigire ruo na thĩna, in fact. Na agĩcoka akĩrĩha ciringi milioni 900 kũrĩ kambuni ya atĩ mathi macira. Gavana wa Kilifi etagwo Mung'aro. Arauga akorire rotten and run down county government, rotten. Gideon Mung'aro ndekũrĩ ndenderirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Boniface wa Cira atĩ mũthuri ũyũ nĩaiguaga Gĩkũyũ. Ya, ona Atĩ kwaria. Gideon ona nĩaragia ĩ. Gideon Mung'aro akorire ta ka hatirĩ, akorire nyamũ in tatters. Kĩndũ kĩbuthu. Gĩtarũkangu. Rotten and run down county, yani akorire thĩna ũtahana thĩna. Rĩu gavana, mũndũ warĩ gavana rĩ, na nĩwe speaker wa senate rĩ, nĩ egũthuthurio. Ngoria atĩrĩrĩ, na mũnjĩtĩkĩrie njũrie, egũthuthurio atĩa wabici nene ũguo? No maũndũ mangĩ, it's common sense. Egũthuthurio atĩa ũrĩa akire na mbia icio ciothe wa gĩthĩnji, na abatiĩ athuthurio nĩ maseneta na nĩwe mũnene wao? Magĩrĩirwo mambe madimandi ehere. Tondũ angĩkorwo ndĩ speaker rĩ, mũtingĩũka kũthuthuria, ndĩrĩ kĩmũroraga ingĩ gĩkwĩra, "You are out of order, Mr. Kamau." Yeah. So the best thing nĩ ambe ehere, athuthuriwe nja, gĩtĩ gĩkĩ gĩetherwo mũndũ ũngĩ, kwĩ andũ angĩ mangĩtuĩka speaker. Now who will summon him? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Can you summon your boss? Eh, aha. Ũmwĩte. Ta rĩu rĩ, speaker rĩ, nĩ ũrakĩimagine atĩ mwĩte coaches haha? Ningĩkorwo Niĩ no gũthiĩ. Ingĩkorwo ndĩ alfajiri ngĩnyua cai, atĩrĩrĩ, nũ ũgũthuthuria Speaker Kingi? Nĩ ũndũ wa mbeca bilioni 140 iria ciaitĩrĩirwo kũrĩa Kilifi tamu 10, mĩaka 10, tamu 2, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka gĩekirwo. In fact, Senator wa Busia Okia Okoiti Omtata described the county government under Kingi as a crime scene. Kũu na kwagä gũkorwo DCI magä gũkorwo kũu mairigicĩirie, no na mairigicĩirie na kakĩra ka yellow. Kilifi yothe ĩrigicĩrio, Kilifi So, County. Nĩ tũroria ciũria ina handabu, no ũgũ Samoni ũyũ kũmũri ciũria na nĩwe mũnene wa Senate. Haya. Is he above the law? Thiĩ page 21 tũrĩkie na rũgano rũngĩ rwĩna kĩeha. He njamba ya nduthi ĩtagwo, he njamba nini ĩtagwo Kennedy Muthike. Kennedy Muthike arakorirwo ecurĩtie mũtĩ igũrũ kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ahoire nduthi, ahoire mũrata we nduthi. Ahoya mũrata we nduthi rĩ, rĩo nĩguo onekire rĩa mũico. Na nĩ makoretwo matigana na mũtumia wake. They had separated with the wife from his wife in 2016. Tabaka arakorirwo ecurĩtie mũtĩ igũrũ. Ona mũtĩ igũrũ. Na nduthi ĩrĩa ararĩ nayo ĩcinĩtwo ĩ mwena 500 meters. Rĩu andũ a Kirinyaga mamakĩte to mararigwo nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩte ũguo, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo tondũ tarĩu ona county Kĩũria nĩ rĩrĩ, ambire gũcina nduthi agĩcoka kwĩita. Haya, kũroria atĩ mũnene wa borithi mwena ũcio sub county police commander ũretwo Moses Koskei arera family atĩrĩ, tondũ family nĩroria ciũria ĩramera oi mũtikambe kũmaka, nĩ tũrathuthuria. Meke ũthuthuria ũcio na ihenya. Family ĩna kĩhoto gĩa kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere mwana wao arakua. Tondũ nĩ mũndũ wa mĩaka 40 na kũratuĩka his legs were touching the ground indicating that he didn't hang himself. Ti kwĩita eitire, nĩ gũitwo hihi. Tondũ e mũtĩ igũrũ no magũrũ nĩ makinyĩte thĩ. Magũrũ mangĩkorwo makinyĩte thĩ ndũngĩkua. Haya, tũkinyie ndeto icio hau. Sawa. Family ĩyo ĩheo kĩhoto kĩayo. Yes. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe mũno Mr. Kamau. Na he kĩndũ kĩangenia. Tũngĩkũria kĩũria atĩa wĩ mũnene witũ? No tũgwĩte handũ Kamau tũgũcirithie. Aca. Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata na nguga nyanĩrĩire nĩ Amason King oime gũkorwo arĩ senator, speaker wa bunge athuthurio enja ũrĩa ekire na ciringi bilioni 100 na mũtikaire mbia icio 140 billion aneirwo mĩaka 10 cia kaunti ya Kilifi ona kĩoro ndenjire gũtirĩ kĩndũ. Mũng'aro arakorire rotten county ĩiyũire thĩna ona kamũnanda ona kĩnjoroge witũ ona ki bilioni 140 bilioni 140 rĩngĩka atĩa? Icio kĩrĩ super highway cigana? O ĩmwe nĩ 25. Icio nĩ hakuhĩ 10. Mũngĩoya mbeca ta ici 140 billion mũnengere arĩmi a kahũa rĩ, thĩna wathira Gĩkũyũ-inĩ. Mbeca ici tũngĩneo tu haha itũ Nyandarua, tũngĩgũtua Switzerland. Ngathĩti ya Ira ĩratarĩirie wega mũno, na reke tũhũthĩre ndagĩka ĩmwe ya ũhoro ũcio. Ngathĩti ya Ira ĩratarĩirie wega thĩna ũrĩa wĩ kũrĩa Kilifi ũhuhaga mĩrũri, nĩkĩo nginya maroka makahenererio na maũndũ ma radicalization na indoctrination, makaingĩra macakahora mau. Macakahora macio. Tondũ governor ndarĩ ũndũ amekĩra amatigĩra thĩna mũrũrũ kwĩ Ngaita. Mĩaka 10 bilioni 140 itironeka. Ciretwo mũcoke mũmũthuthuria, mũcoke mũmũhe wĩra wa speaker. You reward ndikuongerera. You reward impunity. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Muthenya wa gatano tariki 17 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We nĩwe Ngai wa ma. Rĩu wĩgwatĩre skiza tune yaruo ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 280 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good. Marori maya ai maya ngwĩra. Wona rĩu ona mathĩna ma kwĩrehera nĩ wonaga haha ngĩringa gĩtheri na ikorobia rũcinĩ ũkeciria nĩ kũrĩa mũno ĩtiguo. Ndienda ndeto cia mamu wanyu, ndĩrenda cia mĩgũnda. Ũraiguire mũgũnda ũcio wĩkũ na ũigana atĩa? How many acres? Nĩ cia mĩgũnda ndingĩririkana. Na no wega tũgaikara tũkĩũranagia ciũria. Nĩ tuona Nairobi rĩ, the dominant tribes nĩ Luo, Kikuyu, Kamba, Kisii and Luya. Do andũ a Nairobi rĩ, whoever they choose nĩ magetaga ku enjoy the ĩno nĩ the third devolution regime ĩtiguo, tondũ kwĩna mĩaka 5 ya mbere, 5 ya kerĩ, koguo ĩno nĩ county government ya gatatũ. Andũ a Nairobi rĩ, whichever way they choose, do they benefit? Nĩ kũrĩ arĩa mabenefitaga kũringana na kũrĩa indo irarorio. Rĩu rĩ, na ti ũkabira rĩ, mũtikangue ũru rĩ, gavana wa mbere wa Nairobi etagwo Evans Kidero. Ndĩronire agĩthiĩ akĩrũgama, ndĩronire akĩrũgama Homa Bay. Tondũ mũndũ he kũrĩa aumĩte. Correct. Gavana wa kerĩ wa Nairobi agĩtwo Sonko. Aumĩte kũ? No Ikamba-inĩ. Good. Gavana wa gatatũ wa Nairobi Johnson Sakaja. Rĩu agũthurwo tigana Kananu. Agũthurwo Sakaja aumĩte kũ? Sakaja ndĩciragia aumĩte onake mwena wa Luhyaland ngĩciria. Gavana wa kana wa Nairobi rĩ, kũringana na kabira icio wandarĩria hau rĩ, na ũingĩ wacio rĩ, kabira ĩrĩa icio dominant matathanĩte rĩ nĩ Ikamba, nĩ Gĩkũyũ na Gĩthii. Yes. Okay, fair enough. Nĩgetha tũkĩrotĩti. Ikorwo nĩ rotation ya rĩrĩ by force ti ithuĩ tũrĩa mĩbangĩte no nĩyo yekora. Nĩyo ĩrerehe. Maũndũ mamwe nĩ mathiaga makĩrehaga. Na tũikare thayũ na wendani bũrũri. Na gũkũ Nairobi na bũrũri wothe wa Kenya gũtirĩ kabira njega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũbangaga atĩ gũciarwo wĩ mũkabira kana wĩ kabira ĩrĩkũ. Na gũkorwo wĩ mũkabira mũgĩkũyũ kana mũkabira mũnjaruo hatirĩ andũ ũhĩtĩtie, na it does not make you less of a person. Yes. Na tondũ manatuĩka acio atatũ ĩ, rĩu matireke ũcio ũngĩ. Ũyũ kiumĩte Kiambu, ũyũ umĩte Murang'a, ũyũ umĩte Nyĩrĩ, nake agĩke atĩ hau, ũyũ umĩte Nyandarua agĩke atĩ hau, ama namna gani? Ĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thayũ thayũ, tũrĩmĩre thayũ. Angĩkorwo nĩ gĩa kũrotĩti niĩ ndirĩ na tũrĩmĩre thayũ. Haya, nĩ ndĩraririkanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elda atĩrĩrĩ, Elda ũrandirikania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Kingi arĩ gavana rĩ, arĩ mũndũ wa ODM biũ. Arĩ mũndũ wa ODM. Damu. Yes. Koguo nĩ kĩũria nderwo. Rĩu ũraripoti nĩ ekũrio no andũ arĩa mangĩmũria, andũ arĩa mangĩhota kũmũtindĩka mũno nĩgetha mamũtindĩke wega mũno rĩ, me mwena wa opposition. Nĩ wanjĩra ta ndĩ ODM kĩrĩa. Aca ti ũndũ waku. Ti ũndũ waku. Aca ti ũndũ we. Nĩ aroerwo hatua kana arĩ wa ODM kana arĩ wa gũkua nakũ. Yeah. Haha ti ũhoro wa kũrĩa aumĩte. Na kana arĩ wa kĩama kĩrĩkũ. Ona tũgũtiramakania thaa ici ekũ. Tũrenda wa mbere ambe ume Senate. Akorwo tuwe speaker kũu. Nĩgetha atarĩrie bũrũri ũyũ bilioni 140 ekire atĩa nacio. Tondu kuratuika ni agire guthuthurio tondu gwekwo mathabu kuratuika bilioni 140 itirameka kuria kurathio na gwekwo mathabu ma naihenya gukonwo atiriri milioni 900 iria arihire cigie horo wa itagwo ki mawakiri ma maigirira korwo ni kurihwo kwarihagwo uria kwagirire itingikira milioni 300 no horo uyu wa Ruto ni auditor general gitithi twaima naguo baire mundu no ecirie ati no mundu no ecirie ati nithuĩ tũraruta ndeto citũ kanua ndeto cia mũcemanio wa Azimio na Kenya Kwanza tutigacicokere icio tigũcokera nĩ na kĩrĩa tũĩ atĩrĩrĩ nĩ maragire kũiguana thutha wa maũndũ merũ kũrehwo matararĩho hĩndĩ ĩrĩa mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Bomas. Tũthiĩ page 3 atungatĩri nĩ moimĩra rĩu nĩ marakirĩte kanitha nĩyo imĩra thutha wa gũkira kanitha rĩ nĩ moimĩra thutha wa gũkira ihinda inene na thutha wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo gĩsiasa rĩu kanitha nĩyo ima page 3 atungatĩri rĩu nĩo maretha kwaria tene nĩo maraheanaga kanitha-inĩ kwario rĩu atungatĩri menja that's a good one. Mapasta menja makiuga nĩ kũritũhire nĩ kũnyitanu na magacoka makaiga atĩrĩrĩ atĩ ona ũguo thirikari ĩrenda kuga atĩ ũmaraya ti mahĩtia. Naigua preachers warn move to decriminalize prostitution misplaced and ungodly. Ũguo nĩ kuga atĩ Kamau atĩ tũngĩhũra ũmaraya atĩ thirikari ĩngiuga nĩ kũnina ũmaraya ũcio tiguo ũndũ ũrĩa ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra thaa ici na nĩ kũregana na Ngai to decriminalize tondu kũratuĩkire atĩrĩrĩ kwĩna watho ũrarehwo mbunge atĩ mũndũ angĩkorwo endetie kĩmwĩrĩ kana akĩ njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ na njĩra ya kwĩyendia ndarĩ ndarĩthitangagwo. Ũguo nĩguo thirikari ĩrera mahĩtia mau meherio in our penal code. Rĩu andũ a kanitha maraiga atĩrĩrĩ ĩhĩ ũguo ti wega na ti ũngai. Rĩu njũrie rĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrathumbũra kanitha. Haya ũndũ ũcio ũngĩ marauga rĩ maraiga ũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ marongerera maũndũ maingĩ. New marriage certificate fees will fuel immorality among the youth. Andũ matiĩtĩkagĩra gwĩka ũhiki tondũ wakĩrwo gwĩka ũhiki ũrenda ũrĩhe 100,000 rĩ kana 50,000 kana whatever the amount rĩ andũ marĩkiuga come we stay. Matiraria ũhoro wa irio matiraiga ũguo matigwetete. Tũgĩthiĩ ndeto ingĩ ũrenda handũ andũ mekwaria ũhoro wa irio ĩ ni tondũ andũ nĩ ahũtu kwĩna thĩna rĩu kanitha ĩroka kũtũhe ndeto irĩkũ hau. Haya page 2 tambe coke page 2 hanini nĩ priority tũtarĩ nacio. Tarora Raila Odinga arauga atĩrĩrĩ ndegwĩtĩkĩra na nĩ ekũhũrana na ũhoro ũcio wa thirikari wa kwenda kũrĩhia mbeca iria irĩhagio ibandĩ haiya na ingĩ na mathogora mangĩ marongererwo megiĩ motungata marĩa thirikari yagĩrĩire gũkũhe. Raila nĩ ekũregana na ũhoro ũcio. He vowed to fight down the new ID charges and a string of further enhanced levies introduced by Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, the opposition chief saying that the government should not be imposing punitive fees on its citizens. No Kindiki ithe ndareheririe arauga twike public participation uria mukuga niguo gũgwĩkwo. No igua rĩu kĩbandĩ bado nĩ kĩroka ciringi 300 ngĩigua. No gũtagĩ mũtakiuheanĩte woni. Rĩu twaheana woni nĩguo gũkũmenyeka. No akenya nĩ njũĩ of course mekũregana na ũhoro ũcio mũno. Marega rĩ thirikari ĩno nĩ iguaga na ndirĩ spokesman wa thirikari no thirikari nĩ iguaga wona ũrĩa mũkoiga rĩ Kindiki nĩkuo ageka kuma Januari 1 mwaka ũyũ ũngĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji ndũgamia page 13 kwanyu Kiambu. Ambe ũrũgame page 5 hanini. Ũrũgame page kũrũgama hanini page 5 Tamaka nĩ ũraiguĩte nĩ ũronete ndeto iria imĩrĩte cia gĩconoko kĩnene atĩ kĩharo gitũ kĩa ndege nĩ kĩraura. International Airport kĩharo kĩnene kĩa ndege Kenya. Thiĩ njugaga atĩrĩrĩ Kamau ona ũngĩremwo nĩ maũndũ maingĩ rĩ kĩoro kĩa ageni gwaku na harĩa ageni mombaga gũka kuona hathere nĩ kĩhambe hakorwo he hega wambe wĩninĩre thoni. Rĩu ithuĩ mũgeni wothe ũkaga bũrũri-inĩ wa Kenya president nginya ũrokĩte ararĩ kingi mũthamaki. Ta imagine kingi okĩte agĩkinya harĩa mũramũhũrĩra aigue mbĩa kana aigue tũmaĩ nĩ kwanja maĩ mau makura makorwo maimaga na mũrari na rũkũngũ rũingĩ rũkorwo rwĩhithĩte na kũu igũrũ. Athũngũ marokire JKIA ageni o rĩrĩ makinya Njoroge rĩ mbura ĩno reke kuure kũu thĩinĩ. Oh, it's raining here. Yeah, it's raining. Yeah, in Kenya. It's raining. It's lacking. Hey, it's what's lacking. going on? Tuconokete athũngũ nginya makarigwo kamwĩkũ one na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩngĩ ũkĩte na mũrataguo mwendwa waku kuma rũraya ũramwĩra ũkanga kuoni Kenya nganga kuonie Masai Mara ngakuoni gwitũ ũkanga kuonie Kilifi one ũkanga kuonie Nanyuki tũthiĩ Mount Kenya ũka tũgacerea our relatives ũka ngũtware Nyĩrĩ kũrĩa Queen a Bitro ĩtagwo Bitrotho kana what do you call that kũrĩa ũkĩte no aririkana whatever happened there ngũtware Mũrang'a kwa mũthũngũ wetagwo Ndikũgweta. Ngũtware Jangwani gwakuria. Orĩrĩ mwakinya airport mbura maraurĩirwo maraihũga. Rĩu minister ararĩ kũu, but there was a lot of social media rage. Andũ a Kenya mararakarire, reke ngwĩre, mararumire thirikari ĩno, reke ngwĩre, tondũ ĩroragia atĩrĩrĩ, ona gũgĩthinga, tondũ kwĩragwo usipoziba ufa utajenga ukuta wa gĩthĩnji, andũ makaruma thirikari. There was rĩu thirikari nĩ ĩrumagwo, ti kũrumwo pase, nĩ kũũria atĩrĩrĩ, mbeca ici mwatũrenga rĩ, kaithiaga kũ? Mũtitũhumbe thoni. Ũyũ na nĩkĩ ninĩte mĩaka 2 mũcoke mwanji kũmĩruma na nĩ inyuĩ mwagĩthuranire. Page 12, andũ a mbembe nĩ mekwanji kũgũrĩrwo mbembe. Nĩguo. Bũrũri ũyũ kwĩ andũ me mũnyaka mekũgũrĩrwo ikũnia rĩa mbembe rĩa kiro 90 kuma ciringi 4,000. Rĩagũrwo 4,000 rĩ, ũguo nĩ kuga kiro ĩmwe kũkorwo ĩgũrĩtwo na ciringi hakuhĩ 95. Njoroge, mũndũ ũyũ akĩheo fertilizer, nĩguo mũndũ ũyũ akĩheo mbegũ ya kũhanda, twĩ hamwe, acoke agetha mbembe rĩ, aroka agũrĩirwo 4,000. Ciranji kũgũrwo wiki ĩno na iragũrwo nĩ thirikari. Atĩ akĩheo fertilizer nĩ thirikari, agĩcoka akĩheo mbegũ, akĩheo mbegũ nĩ thirikari, agĩcoka akĩrwo we o rĩrĩa agetha rĩ, araiga ndekwendia ũrĩa thoko ĩrenda, arenda agũrwo nĩ thirikari na bei ĩrĩa we arenda. Thirikari ĩraruta mbia, rĩu nĩ mekwanji kũgũrĩrwo mbembe ciao, o ikũnia rĩa kiro 90 rĩkũgũrwo ciringi 4,000. Kamau, oi atĩrĩrĩ, na tũrĩcira wa mwega ta wa mũru, ĩ nayo thirikari ĩngiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgũra kahũa gaitũ o ũrĩa kendia, tondũ mbembe ici thirikari ĩragũra ĩkĩte nacio nĩ ithĩo tũrĩa ngima tũrĩa mũtu ciaigwo NCPB rĩ, ithuĩ tiga kũigwo iraigwo National Grain Reserves, kũigwo iraigwo nĩ thirikari, iraigwo makũmbĩ ma thirikari kũrĩ andũ me mũnyaka okĩra arĩa angĩ. Niĩ tũwaru twĩ harĩa Nyandarua harĩa magumu. Tũthi Kiambu page 13. Kamau, kwĩ andũ me mũnyaka. Haya. Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu rĩ, we nĩ wĩ Kiambu nĩ kũrakwo nyũmba cia affordable housing. Nĩ ara marandĩkanĩire marũa na ministry ya nyũmba na makĩria PS wao gwĩtwo Hinga. No rikana tũkĩaria ũhoro wa housing CEC wa Kiambu Salome Wainaina, na rĩu Bustani site kũrĩa Thika, site nĩ cleared, rĩu nyũmba nĩ ikwanjia gwakwo. Na hena hangĩ hetagwo Depot Estate. Na to haha tu Njoroge, to ĩka ici 10 gwakwo nyũmba Kiambu. Kiambu kwĩna mĩgũnda mĩingĩ gũgwakwo. Nĩ kũrĩ atongoria mwa Kiambu makoretwo na mehemehe atĩ wa Matangi nĩ ararega gwakwo nyũmba, atĩ nĩgetha rĩrĩ mona nĩ gavana te mũru maitho-inĩ ma president, kana ta atarĩ na mũbango wa gũbanga wa development, magathi makauga anga nginya contract eho anga kĩ, rĩu nginya wĩra ũyũ nĩ ũra advertise rĩngĩ wa ũrĩa gũgwĩka atĩa gũgwakwo rĩngĩ. Na nĩ ndona mũrataguo Francis Koina, MCA wa Kiambu Township, ndĩmwĩtaga DPM, Deputy Majority Leader, arauga atĩa? Say the county has been dedicated to the affordable housing project ever since the president's announcement. Governor ndarĩ arega ũhoro wa waki wa nyũmba Kiambu, nĩ andũ a Kiambu makona mũceneneko. Ona nĩguo Koina araiga haha, Koina na no MP wa Kiambu Township. Yeah. Okay. Ũguo tũgwĩtĩkia arĩa mekuo, tũgwĩtĩkia arĩa mekuo, arĩa mekuo, arĩa maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũradi ũcio nĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo, koguo arĩa makoretwo makĩhũra gavana kũu rĩ, methe ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Koguo mĩgũnda nĩ yaheanirwo. Nĩ ndacokire kũigua atĩrĩrĩ, Kamau rĩ, nĩwona haha kwĩragwo atĩ gavana aheanĩte mũgũnda ĩka 101, nĩguo aheanĩte hectares 131 ciakwo cia kũrĩa Del Monte, na ĩka na hectares 131 rĩ nĩ equivalent na ĩka 324. Nĩguo. Koguo arĩa maraigaga no menya gwĩ ũtiganu wa hectares na acres. Nona i rĩu areragwo atĩ ndaraheana, araheana mũgũnda mũnini gũkĩra ũrĩa ũrabatarania. You get? Aheanĩte hectares 131, which is equivalent to 324 acres cia development EPZ. Yeah. Ũguo nĩ mũndũ ũrona haraihu, nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Kamau he kaũndũ kangĩ karoka ke ngathĩti ĩno tũngĩiya. Tathiĩ page 27 ya real estate. Na ũririkane Mũnyoi akine. Ĩ, Mũnyoi kĩ ndamuona. Page Kuma kũrĩa. 27. Ĩ, nĩ real estate, real estate. Gunda kahũa. Gwĩ kĩndũ kĩngĩ gwĩ kĩndũ kĩrarehe mbeca mũno kĩa real estate kĩretwo holiday home. Ũmenye thaa ici tũrorete maũndũ ma thigũkũ, na maũndũ maya ma thigũkũ andũ aingĩ nĩ macaragia harĩa mangĩthiĩ kũ unwind na gwĩcokeria ngatho. Ũgĩaka, ũkĩgũra mũgũnda no ũgũre mũgũnda na wake nyũmba ũrĩkomborithagia hĩndĩ ya mathigũkũ maya. Na ũkerwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda gwaka nyũmba ĩno ya holiday home kũrĩa andũ magĩũka gũcera rĩ, it should be more spacious, andũ nĩ marabatara space, reserved na outdoor, and meant to give you what Nairobi home does not give. Yes. Gũkũ wathiĩ kũ relax. Nĩ wanyita ka holiday home, home. No ũthiĩ we kana no ũgakomborithagie na nĩ karathondeka mbeca. Wega wega. Na holiday home no ũmĩake kũrĩa guothe ũngĩenda, ndĩrĩ Nairobi. Nĩ wanyita i? No ndũngĩgĩaka holiday home Rwai. Ĩĩ ĩĩ, ndũngĩ gũkũ nona kũndũ ta, nona kũndũ ta na gũkũ iguaga Nanyuki, Rumuruti, Nyahururu, na gũkũ iguaga gũkũ wonaga andũ aya mokaga rĩmwe makĩendia mĩgũnda rĩ, mokaga gũkũ rĩ, no ũthiĩ kuo because you can rent it out for holiday. Nĩ wanyita, we no ũremwo nĩ gũthiĩ kuo na thaa ici tarĩu kwĩ mũndũ wĩna family yake arona ndekwenda gũikara Nairobi na ciana, no oe ciana ciake mathiĩ a holiday home maikare mweri mũgima kuo. Asante. So nĩ wega mũno mũndũ weke kanya ta kau, na hĩndĩ ĩno ya mathigũkũ nĩ andũ nĩ makoragwo magĩceranga mũno na nĩ makoragwo na mbeca cia kũhũthĩra. Rĩu kũngĩkorwo na kanyũmba kega handũ, ona andũ arĩa maraima rũraya, to kwĩra andũ aingĩ mũno maraima rũraya kama gũka gũcera rĩ, nĩ marona handũ ha gũikara mũkawa rĩ, no maikare a holiday home kana mũciĩ mangĩikara. Gũgĩkorwo wĩna indo icio ciothe, wifi, space, maĩ, thitima, na handũ kamũgũnda andũ mangĩthaka kana ona mangĩrĩma. No nĩ mũndũ aumĩte Amerika ũkĩonia ciana ciake kũrĩma. Nĩguo nĩguo. Yes. Good. Asante sana. Tumemaliza hiyo maneno ya magazeti mpaka kesho inshallah. So ukwenda atia? Nĩ ndĩra tũrĩkĩrie hau tondũ nĩ ithaa rĩa 2 gũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkĩrora ũhoro wa thĩna wa mũgongo na thĩna wa mahĩndĩ. Nĩ gũcoka nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria nĩgetha tũrie ciũria iria tondũ no ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiarĩkirie nĩ ũndũ wa mathaa. Na niĩ rĩu ndathiĩ ũteti. Twĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mũnyoi Aki, aumĩte o kũrĩa Naikuru. Aciraga bũrũri ũgathikĩrĩria. Nĩguo. Nĩ tũkwaria ũhoro wa bipartisan, mĩario ĩno kũratuĩka nĩ ĩracemanirie na makũmbĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩ tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ, bipartisan ndĩgĩkuĩte nginya cost of living. Nĩ tũkwaria ũhoro wa economy. Andũ matirĩ na mbia Njoroge, ndikana nĩ ũĩ ũguo. Nĩ kũnyitanu. Andũ aingĩ, okay, nĩ gũkĩrĩ mena cio, aingĩ nĩ matirĩ na kĩndũ, twarie ma. Ndakĩrĩ mũciĩ, na ndĩronire. Si tulikuwa Nyandarua na wewe? Haukuona poverty? Kwĩna thĩna mũingĩ. Ĩni kwĩna thĩna. Nĩ tũkwaria ũhoro wa corruption. Corruption na rĩu ũyũ speaker wa Senate rĩ, bilioni 140 ndangĩonania ũrĩa akĩte nacio mĩaka 10 rĩ. Ona aya angĩ mararĩ kũrĩa tũkwenda twĩrwo. Abatiĩ gwĩkwo atĩa? Ĩyo kũu nĩ kũrĩa kuorotwo. Ona aya angĩ tondũ mbeca icio cikagio kuma counties nĩ mbeca nyingĩ mũno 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 mũno. Tũramba tũramba gũikia ritho kũrĩa rũgongo rĩ, twambĩrĩrie na gũkũ gũkuhĩ. Kaĩ twa devolve corruption? No imagine we 140 billion, ona ũngĩkĩeheria tuge kĩndũ ta 60%, 50% nĩ recurrent expenditure which is 70 billion. 140 billion in a span of 10 years. Ona ĩkorwo nĩ barabara wakaga rĩ, mwaka wa mbere nĩ angorwo nĩ milioni macio magana maigana ũna nĩ ũngĩekĩrĩte, nĩ ũngĩarĩmire. Mwaka wa kerĩ wĩkĩre mahiga, wa gatatũ wĩkĩre maramu, wa kana wĩkĩre ĩ tondũ ndũragĩcoka zero. Ciagĩrĩirwo gũkorwo nginya na rami. Ũraigua atĩ ararĩha mawakiri ciringi bilioni 1 maũndũ ma maigĩrĩra. Nona gwetherera. Macira. Macira ma gwethererwo nĩgetha mbia ithiĩ. Getha mbeca irio. Nĩ ciũria tũgũkorwo tũkĩũrania na mũthuri ũgwĩtwo Mũnyoi Aki, ona twamba gũikĩria. No ũmũthĩ timu itũ ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ rĩ, nĩ ĩrathaka. Harambee Stars. Tũrathaka na bũrũri wa Gabon. Thaa ĩmwe cia ũtukũ, tũgũkorwo kũrĩa Libreville, tũthake na bũrũri wa Gabon. Ndonire mwahũrwo nĩ Sudan. South Sudan nĩ ĩrĩga gũtũgũtha. Na yamũgũthĩire kwanyu. Tũmahoere ũhotani tondũ Kamau ona tũngĩka atĩa rĩ, Kenya is our country. Page ya mũico nĩyo kuona no wone mbica ĩyo ya mũthaki witũ captain, tũmwĩtaga engineer Michael Olunga. Reke tuonie mbica yake, mbica page ya mũico ya ngathĩti ya The Standard. These are our heroes. Ona tũngĩtira tũkiuga ũhoro wa Arsenal kana Manchester United, these are our heroes. Gĩkĩ nĩkĩo twĩ nakĩo. Wanyita? Rĩu timu itũ ya bũrũri wa mũbira wa magũrũ Harambee Stars ĩtongoretio nĩ ũyũ captain wĩtagwo Michael Olunga engineer. Nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria mbũtũ itũ ya bũrũri gũthaka na Gabon mũbira wa gũkehe. Nĩ wanjũragia World Cup ĩthiagwo atĩa? Ũyũ nĩ mũbira wa ũmwe wa gwetha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup. Cia 2026. Anyway, good morning. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na Asante ndio hiyo sana. Matokeo. Utigane na ndegwa. Wewe ũratũthũkiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ume ũthiĩ. Nĩkĩ wagĩa gũthũkĩra we? Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Harĩ nĩ We ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkwo. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi-rĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, thank you muno muthikiriria na mwiroreri haria hothe uri. Ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji. Rucio ni uhoro muthiru riu twi ndereti-ini na rucini rwega ni tukwirite tugukorwo tukirora bururi uyu wikaire atia, bururi urengariura atia. Na thiini wa studio twina muthuri ugwitwo Munyua wa Waiyaki oimite oro kuria county ya Nakuru. Mbari ya Waiyaki ĩ ngumo, gutiri mundu Kenya Mũgĩkũyũ ũtarĩ wa maigua kana ũtamoĩ. Nĩ njamba cia bũrũri, nĩ njamba cia wĩyathi, nĩ njamba cia ũtongoria. Ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra gũkũ studio, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Mũthuri ti Munyua wa Waiyaki, geithĩka rũcinĩ na karibu sana gũkũ kwa Inoro TV. Thank you. Nĩ ndakena nĩ kũmũkora mwĩ thayũ. Nĩguo. Nĩ ndageithia mwĩroreri wothe wa Inoro rũcinĩ handũ hothe arũma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ ngenaga mũno tondũ ndĩmwĩraga mwĩ for the estate. Inyuĩ nĩ mũcipaga ũtongoria na ũteti wa bũrũri ũyũ. Na Royal Media nĩ tũĩ ũrĩa ĩnyitĩrĩire bũrũri ũyũ. Kuma o hĩndĩ ya Koigi Ũterwo wetagwo Moi rĩrĩa yatũraga ĩthũkagĩrio mĩtambo. No kwĩragwo na Gĩkũyũ mũheria ngĩa ndagiragia gũkĩe. Umuthi Royal Media niyo station ĩrĩa nene mũno ĩra ĩra ya ũmemerekia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thank you. Koguo ngĩgeithia mũikari wa bũrũri ũyũ ngenda kũmwĩra ona twaherio ũrĩa ũratũheria no ũrĩa no ũguo tũngiuga mũheria ngĩa ndagageria ndagagiria gũkĩa nĩguo nĩguo mũthenya ũrĩa kũrĩkĩa tugaga kumepambauka ũtheri rĩrĩa woka nduma no kwehera yeheraga. So hihi gaka no gatu nĩ ngĩũĩ tũtithiĩte wega bwana Kamau, andũ aitũ nĩ ahinyĩrĩrie na ti by default no ndĩmĩtire nĩ kwenda tũrenda tũhinyĩrĩrĩke nĩgetha hihi gũgĩthiĩ o ũrĩa kũrĩgĩthiĩ. Ndona ngathĩti-inĩ mwaria wa thirikari ũgwĩtwo Isaac Mwaura akiuga tũmahe mĩaka ĩrĩ ndume ĩno nĩ ĩgũthira. Yani gũgũkĩa thutha wa mĩaka ĩrĩ mathĩna maya twĩ namo magathira thutha wa mĩaka ĩrĩ twĩ 2023 koguo harĩa mũico wa 2025 rĩ kũringana na mwaria wa thirikari nĩ tũgakorwo twĩna mbeca mũnyua. Niĩ no njiguĩre Isaac Mwaura tha mũno tondũ Isaac nĩ mũndũ njũĩ na ndikĩmũĩ e mũndũ mũkĩgu, no ndimenyaga kĩrĩa andũ mathiĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza makundagio na nĩ marĩgĩtwĩra tondũ niĩ nĩ I want to have a candid talk with all of them tondũ mũndũ athiaga Kenya Kwanza akahana nĩ ta waruta hakiri ciaku waci deposit handũ wanjia gũkuĩra mũndũ ũngĩ hakiri. Kwaria ma thirikari ciothe kwanjia ya Jomo Kenyatta ĩrĩa yokire thutha wa mũkoroni tũgĩũka ya mũndũ ũgwĩtwo ona Moi ũrĩa wakĩragwo Koigi gũterwo tũgĩũka ya Mwai wa Kibaki tũgĩũka ya Uhuru gũtirĩ thirikari yugaga ĩheo mĩaka 3 nĩgetha yonekane nĩ ĩraruta wĩra. Koguo ũndũ wa mbere no njugire this is the most incompetent government that we have ever had since independence. The most incompetent. 2 nĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno atĩ no twĩte mũndũ Dr. William Ruto acoke a encourage mediocres andũ mateciragia kana mũndũ ũra decide deliberately kwaga gwĩciria. Nĩ ũrona maguta nĩ kũhaica marahaica thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Uganda maguta nĩ kũgwa maragwa na Tanzania maguta nĩ kũgwa maragwa, ũgacoka ũka justify ũndũ ũcio. Maitũguo e mũciĩ agũrage maguta rita ĩmwe goro ya kerosene, maguta ma tawa agũrage goro, no we ndũkwenda gũtetera ũndũ ũcio, ũkwenda gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kaĩ twakinyire haha atĩa? Bũrũri ũyũ rĩ ũgũkontrolwo tarĩ mũciĩ wa mũndũ atĩ we tondũ nĩ werwo nĩ William Ruto atĩ you do not have to be popular all the time, we ũgathiĩ ũkiugaga ũguo na gũkũ. Kaĩ wathuragwo nĩ andũ constituency ĩng'ima ĩgagũthura ũtarĩ na mwĩcirĩrie waku, ũkinyĩte hau ũkinyĩte wa gũthurwo wĩ mũmbunge ũteciragia we, no nginya wĩcirĩrie. Nĩ ihinda tũneane mĩrũgamo itũ na especially gĩtaro kĩa Mount Kenya ndĩna kĩeha mũno na nĩ tuge hihi twĩ thirikari-inĩ for the first time tũtarĩ na entitlement, tũtarĩ na ngui ya kũhĩta tondũ twĩ thirikari-inĩ by confusion. Ono by confusion, by confusion. Tondũ mũteti ũrĩa tũngĩta senior most nĩwe Rigathĩ wa Gachagua rĩ aingĩrire kĩama-inĩ kĩu na formation ĩhana atĩa? Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ kĩama, nĩ wa UDA, nĩ wa UDA. UDA nĩ ya Dr. William Ruto. Ndĩreraga mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ handũ tũraikarire na tũracira gwĩ kĩndũ twĩtaga political formations na ti kĩndũ kĩgeni Kenya. Tuokire hĩndĩ tũkĩgĩa independence twarĩ na KADU na KANU. KADU yarĩ ya Moi na KANU yarĩ ya aguka mũnyua wa Waiyaki makĩnyitana. Koguo Moi rĩ arĩ na stake tondũ nĩoka na KADU. Kenyatta nake na andũ ake rĩ makĩrĩ na stake tondũ nĩmoka na KANU. Tukiuma hau twĩ hamwe tũgĩũka thirikari ĩrĩa ĩracenjirie 2002 Kwarĩ andũ metagwo NAC na andũ maumire KANU magĩĩta Liberal Democratic Party, LDP, makĩnyitana. Ona kana Raila nĩ augire Kibaki tosha rĩ, arĩ na entitlement, na nĩkĩo mathondekire kĩndũ metaga MOU. Twĩ hamwe? Mũno. Tukiuma hau tũgĩũka rĩrĩa thirikari ya Kibaki, ona tũtanarĩkia thirikari ya Kibaki tũgĩthiĩ 2007 rĩ, Rĩrĩa twarũire. Ĩĩ. Hagĩũka formation ĩngĩ yetagwo PNU. Twĩ hamwe? Mũno. PNU ĩkĩoya andũ amwe makoragwo KANU, andũ amwe makoragwo LDP, ĩkĩmanyitithania magĩbomu thirikari. Andũ acio othe maciraga mena stake. Tukiuma hau tũgĩũka 2013, twarĩ na kĩndũ gĩetagwo URP, yatongoragio nĩ mũndũ wetagwo William Ruto, na twarĩ na kĩndũ gĩetagwo TNA ya Uhuru. Ya Uhuru. Cikĩnyitana. One. Tũgĩthondeka kĩndũ gĩetagwo Jubilee. 2013. Ĩgĩtongoria. Tũragĩthiĩ tũroka 2022, mũndũ ũgwĩtwo prime minister, ndĩkĩmwĩte ũrĩa kana the senior most minister, mũndũ ũretwo Musalia Mudavadi rĩ, ena kĩama kĩretwo ANC. NC, yeah. Ruto rĩ, William rĩ, ena kĩama kĩretwo UDA, na icio ingĩ igĩthondekete muungano wa Kenya Kwanza. Kuna Ford Kenya. Ũyũ witũ tũramwĩta the senior most rĩ, ena kĩ? Akĩrĩ we deputy party leader kĩama-inĩ kĩa Deputy UDA. Party leader ena kĩama kĩrĩkũ? Aranegotiate na kĩ? This is common sense. Maũndũ mamwe rĩ, korenda wandĩkĩrwo, ũrenda wandĩkĩrwo, maũndũ maya nĩ ma gwĩciria na ũkona angĩkorwo wĩna history ya bũrũri ũyũ rĩ. In fact, niĩ ingĩ expect mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, deputy president, deputy president, akorwo agĩthondeka kĩama. How e thirikari-inĩ auime? Mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki rĩ, 1988 rĩ, abutwo wĩra rĩ, minister wa health, then mathire magĩthondeka DP. Mena mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Karume, mena mũndũ ũgwĩtwo Mũnyau, George Mũhũhũ, John Keane, magĩthondeka kĩama. Hĩndĩ ĩyo Ford Asili nĩ yarĩ ngumo mũno, yatongoragio nĩ Kenneth Njindo wa Matiba. Niĩ nĩ ndĩraririkana ndĩ mwanake mũnini ngĩ confront Njenga wa Karume, tondũ arĩ mũteti wa Naikuru, as much as athuragwo Kiambu, nĩ atũtetagĩra mũno Naikuru. Nĩ ndamũkorire twĩrĩ anake tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mũheshimiwa, mwadecide gũthondeka kĩama nĩkĩ handũ ha twĩke atĩ tũcambikie kĩama kĩa Kibaki, kĩa kĩa DP. Kĩa Matiba. Oh, okay. Kĩa Matiba. Ford Asili. Ford Asili. Arinire na gĩtĩ ũguo akĩnjĩra, inyuĩ mũrĩ anake anini mũno, mũtingĩona ũrĩa tũrona. Kĩama gĩa Ford Asili harĩa igũrũ tũtikarĩte wega. And I can tell you, kama without blinking my eyes, kĩama kĩa UDA harĩa igũrũ tũtikarĩte wega, hatirĩ na stake. Thaa ici tũraria ũhoro wa rĩrĩ, atĩ nĩ gũgũkorwo na deputies a kĩama, maraugĩte nĩ ana, rĩu ndiũĩ kana nĩ erĩ kana nĩ atĩa. Ona he mũndũ ũramĩkire njoku, aroria Rigathĩ atĩrĩrĩ, haiya, koterĩtwo kwĩna mũgeni ũroka ĩ kĩama-inĩ, tondũ wa kĩ ndarĩ na kĩndũ kĩretwo entitlement thĩinĩ wa kĩama kĩu. Nĩ gũkaribicwo akaribicirwo. Nĩwona ũguo wakaribisha mĩtambo-inĩ ũmũthĩ, you reserve the right of admission. No hakinye handũ uge atĩrĩrĩ, mĩtambo ĩyo nĩ ĩhore, mũnyua wa waiya kĩamba ume nja, gũkũ nĩ gwitũ. The same thing na tutige rĩrĩ gũcambikia wa ĩyo ndĩreta mediocrity. Nĩ tũtige kũhũrĩra we ũrarĩa ndũrĩ na table manners, ũgĩtuonagia matanuko, tũgacoka tũgakũhũrĩra rũhĩ. Rũhĩ, eh. History will judge you harshly. Korwo tũrakorire aciari maracambikia wana, ũmũthĩ tũtingĩrĩ haha, tondũ tũtingĩrĩ na mĩtugo mĩega. Reke mũndũ harĩa atarathiĩ wega Erwo. Akerwo. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũceraga na ũyũ ũtagũtũraga ndũgĩra. Nĩ tondũ Mũgĩkũyũ arĩ mũndũ mũgĩ. Rĩu tũkinyĩte handũ tũkonania ũrimũ witũ. Andũ arĩa angĩ nĩ maracira, no kĩrĩma tuoka gũcira rĩ, Nĩ ũkabira. Nĩ ũkabira. We warĩ wa na ihenya, warĩ na ihenya rĩingĩ mũno kũhũra mũgathe ũcio ũrakĩrĩ ho ũgĩcinaga mbũri ciake. What has it profited? Nĩkĩ ũgethete? Ũngĩtuania twĩ ta rũrĩrĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, tondũ nĩndacinire na ngĩhũra mũndũ ũyũ rĩ, mũgethete gĩkĩ. Nĩ ũracira mũnyua. Niĩ ndĩ ta Mũgĩkũyũ rĩ, ambassadors nĩ marathurirwo, ndamũgucĩria appointments cigana ũna. Hĩndĩ ĩmwe Ruto ũyũ wĩkuo, and I can say that without any iota of doubt. Athire na gũkũ Kericho akĩrũgamia political appointments cia andũ arĩa mathurĩtwo, akĩrũgamia andũ ta 40. It is in record. Akiuga atĩrĩrĩ, mũnjĩraga ndigaikare thutha wa Uhuru Kenyatta. Ingĩaga gũikara thutha wa Uhuru Kenyatta appointments ici ingĩ. Andũ aya othe mũrona rĩ, nĩ mangĩrĩ wĩra. Rigathĩ wa Gachagua ndarũgamia andũ. Atwĩrage atĩrĩrĩ, niĩ ndĩramwĩra tũ propel UDA. Benefits ici ciothe rĩ, nĩ cingĩonekete. Let him showcase. No umenye hakinya nĩ ũhoro wa ũrĩmi kahũa, nĩ arateithia, nĩ araruta wĩra ũcio mũno wa kahũa, Mũnyua wa Iyaki. Ũhoro wa mĩrandi barabara iria ciatigirwo nĩ itarĩkĩte, ndaiguire rĩu nĩ irakwamũkire, na mangĩ maingĩ. Tũtikamũjaji, Ndikwenda gũtuĩka tũtikamũhũre harsh, mũno. Ndikwenda gũtuĩka harsh, but nĩ nyendaga rĩrĩ, kĩndũ twĩtaga verifiable results. Economics is about quantifying and verifying. Quantifying na verifying nĩ kuga atĩa? Ta rĩu no tuge atĩrĩrĩ, thirikari ya UDA ĩkĩingĩra rĩ, inflation rĩ, nĩ tuge Yarĩ ũ? yarĩ 7.5. Thaa ici nĩ tuge makiuge A5. No kwaria ma rĩ, yarĩ 7.5 hĩndĩ ya mũgathe wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩu ĩ 9.5. Ĩrorete 2 digit inflation. Ũguo nĩ kũritũha kũraritũha. Uge atĩrĩrĩ, ciringi ya Kenya rĩ, Uhuru akiuma thirikari-inĩ rĩ, yacenjagia na 110. Thaa ici ĩracenjia na 151. 151.9. Githĩ Thuge ndararĩira bunge nĩgetha auge nĩ atĩa mareka ũndũ wĩgiĩ kĩrĩa. Tũkauga atĩrĩrĩ, gross domestic product, uzalishaji wa bũrũri, atĩ nĩ tũhotete gũciarithia services, goods and services percentage ĩigana ũna igũrũ rĩa percentage ĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta No atigĩte. tũgĩcira wa mũruta wa mwega bwana Mũnyua wa Iyaki rĩ, andũ amwe na mwaka ũmwe tu kuma moya, na maranjĩra atĩrĩ ndamathikĩrĩria, makorire bũrũri mũtarũku, bũrũri warĩ na mathirĩ. Nĩ kwamba gũfix marima mau nĩgetha kwagĩre. Atĩ mbura, nduma ĩnenehaga gũgĩkĩa. Koguo tweterere no kũrĩagĩra. Kĩu ti gĩtũmi kĩigana? He nyamũ twĩtaga rĩrĩ, rhetorics. Empty rhetorics. Mĩario ya kũnyihia mũthenya. Nĩwona andũ ũrĩa mathiaga kũrĩa mboroti-inĩ, kũrũgama kũu na thingo cia mboroti, wetereire gũtuke. Stories za Ũinũke. jaba. Yes. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Mũnyua. Mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta rĩ, oire economy yaumĩte kwĩ mũthũngũ. Na mathĩna maingĩ mũno ma kũhũrwo nĩ mũthũngũ, agĩtũhũra ithuĩ. Na bũrũri ũgĩkũra. Twĩ hamwe? Tũtigane na Moi tondũ Moi agĩũkire akiuga buata nyayo. Yarĩ continuity ya Kenyatta. Tuoe mũndũ ũgwĩtwo mũgathe the late Mwai wa Kibaki. Arohurũka ũhoro. Oire thirikari ĩtarĩ na kĩndũ. Ona kwĩ hĩndĩ magathĩti mandĩkĩte ta rĩu ũguo mũkũmuramuraga magathĩti. Hĩndĩ ĩmwe Simeon Nyachae arĩ minister wa finance augire the government is broke. Gũtirĩ ona kĩ ikũmbĩ. Gũtirĩ ona kĩ. Na akĩoya bũrũri na agĩtũhe kĩndũ gĩetagwo universal kĩrĩa primary education. Mwana wothe etagwo universal free primary Education. education. Ngũririkana. Mwana wothe aingĩre thukuru. Ĩno thirikari ĩrauga ĩrakorire gũtarĩ kĩndũ rĩ, ndireciria Januari ciana nĩ ikũhota gũcoka cukuru nĩ school fees ĩrĩa marekĩrĩirwo. Wathiĩ university, funding ya university, it is still shrouded in darkness, confusion. Tũtirĩ tũrerwo criteria ĩrĩa ĩrahũthĩka. Gĩthomo rĩ, tũgĩtaga atĩrĩrĩ equalizer. It makes us equal, but it has no equal. Kana wĩ wa mũthĩni kana wĩ wa gĩtonga, twarĩkia kũingĩra kĩrathi, rumu inya cia kĩrathi ũguo, hakiri citũ nĩcio irutaga wĩra.